Hatakĩrĩ nganja irĩho bũrũri-inĩ wa Mũgĩkũyũ wona cihanda wega mathaa marĩa ngwĩraga nĩ ma kũrung'a igĩrĩ nĩho twĩtanaga na twĩtana tũtiĩtanaga twĩke maũndũ maingĩ twĩtanaga tũcire na ningĩ tũrung'e igĩrĩ na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ tabarĩra-inĩ ya kũrung'a igĩrĩ ngwĩraga nĩ ngwethagĩra ageni nĩguo magaikara magĩtũthathaũragĩra na gũthiĩ na mbere na gũtũhigia maũndũ-inĩ maigana ũna na marĩa tũgũkorwo nĩ gũthiĩ na mbere na kũmenya. Nĩ ngwĩraga wega ndĩgĩakagwo ta ya wakinĩ no nĩ ĩiyagwo mũrathĩre nĩ Gĩkũyũ akiugire. Hatakĩrĩ nganja irĩho gũkũ nĩ kwa Mũthingi TV na rĩu na gĩtĩo kĩnene ngĩkũnyita ũgeni tabarĩra-inĩ itũ ya kũrung'a igĩrĩ. Njĩtĩkĩria rĩu tũkorwo tũkĩaranĩria hamwe nawe na tũkorwo tũkĩrung'a maũndũ merĩ na matatũ mathaa-inĩ maya ma Mũgĩkũyũ akĩnjĩrire atĩ nĩ nyeni ciakĩrĩkia gwĩkĩrwo marigũ. Tũkorwo tũkĩaranĩria hamwe nawe, tũkorwo tũkĩaranĩria na tũrung'e igĩrĩ. Kĩũria ũngĩkorwo wĩnakĩo onakĩo nĩ tũgũkorwo tũgĩcokia. Ririkana kũrĩa mwena wa Facebook tũkĩonekanaga nĩ @Mũthingi TV. Atakĩrĩ nganja irĩho ngwĩraga atĩ tũngĩcemania ihinda o rĩothe ũnjĩte Kariũki wa Nduati nĩ ngũkorwo ngĩtĩka. Na rĩu na gĩtĩo kĩnene mũthenya wa ũmũthĩ ngĩrĩ na ageni arĩa tũgũkorwo tũgĩthathaũra maũndũ maigana ũna marĩa ngũthiĩ na mbere ngĩgũtaragĩria o ta ũrĩa tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere. No mbere ndaya rĩ, njĩtĩkĩria twambe tũmamenye, matũgeithie, matwĩre ũrĩa mekaga, na thutha ũcio tũgũkorwo rĩu tũkĩingĩra ndereti-inĩ itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ mwĩhoko wakwa atĩ mũtambũrũko ũyũ na ndereti ĩno nĩ ũgũkorwo ũkĩmĩamũkĩra na njĩra ĩithiranĩte na nĩ ũgũkorwo ũgĩtaũkĩrwo, na ningĩ twarĩkia kũrung'a igĩrĩ nĩ ũgũkorwo we nĩ wakorwo wegwatĩra ũndũ wanyita na wamenya igũrũ rĩgiĩ ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ. Karibuni sana ageni akwa mũthenya wa ũmũthĩ, na tũkwanjĩrĩria haha ũguo on my right tũthiĩ ũguo ũkiuge rĩtwa rĩaku o ũrĩa wĩkaga, tũgĩcoke tũruke ndereti-inĩ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ndakũgeithia mwĩroreri wa Mũthingi TV. Rĩtwa rĩakwa nĩ Bethi wa Mwea. Ndĩ mũrigiti na ndutaga wĩra na rũhonge rwĩtagwo PS Kenya, ũguo nĩ kuga Population Services Kenya, na ngoragwo ngĩruta wĩra wa mũbacĩrĩri wa kuona atĩ andũ nĩ maragĩa na motungata mega thĩinĩ wa mathibitarĩ, noguo nĩ kuga quality assurance coordinator na Gĩthũngũ. Yes. All right, hau nĩ hega. Yes. Njĩtagwo Njeri Maria. Ndutaga wĩra na organization yakwa ĩtagwo Njeri Maria Foundation. Ĩrutaga na ciana na andũ agima arĩa me wothe wĩtagwo cerebral palsy na aciari ao na andũ ao, na tũhotaga kũmahe community based rehabilitation na kũmanyitĩrĩra gũikara gũikara wega na ingĩ nĩ mũno gũkorwo gũkũ mũno. Asante sana. Haya, toke hau. Nĩ ndakũgeithia mwĩroreri wa Mũthingi TV. Marĩtwa makwa nĩ Ann Wambui. Ndutaga wĩra na county government ya Kiambu. Na ndũgamĩrĩire ũhoro wa kũgirĩrĩria mĩrimũ kũrĩa macinani kana icagi-inĩ, na in short tumetaga njĩtagwo community health strategy focal person. Na mũno mũno ndutaga wĩra wa gũ-coordinate kana kũnyitithania mawĩra hamwe. Nĩ tũkwaria mũno ũhoro wĩgiĩ ũrĩa tũrutaga wĩra hamwe na andũ metagwo community health volunteers. Ũguo wĩra wakwa nĩ kũ make sure andũ me kũrĩa icagi-inĩ nĩ mamũkĩra motungata ma ũgima wa mwĩrĩ hamwe marĩa magĩrĩire, na nginya kũgĩa na ũhoro wa gwĩtĩkĩrĩka kana information ĩrĩa yagĩrĩire ũhoro wĩgiĩ kũgitĩra mĩrimũ na ona kũbuata maagizo ma ndagĩtarĩ. Thank you. Atĩrĩrĩ, mũndũ gwĩtwo Beth, nĩ wakorwo watũhutirie kĩndũ gĩgwĩtwo population service. He mwĩroreri wĩ harĩa ararigwo hĩndĩ ĩrĩa tũgwĩta population service tũrauga atĩa, na nĩkĩ gĩkoragwo kana gĩ thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo population service? Population service Kenya, mwĩroreri wa Mũthingi TV, nĩ kuga nĩ gĩkundi gĩtarĩ gĩa thirikari, nĩyo twĩtaga na Gĩthũngũ NGO, na ĩkoretwo ĩ thĩinĩ wa Population Services International. Kĩu no gĩkundi kĩngĩ gĩtarĩ gĩa thirikari gĩa gũkava mabũrũri maingĩ, no ithuĩ tũgĩtuĩka a kwĩyũmba kĩũmbe thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Tũgĩtigithũkana hanini na gũtuĩka Population Services Kenya mwaka wa 2013. Yes. Tũgĩtuĩka Population Services Kenya. Tũkoragwo tũkĩrutithania wĩra na thirikari kũmĩteithĩrĩria na nĩgetha Mũkenya kana Wanjikũ ahote gũkinyĩrwo nĩ motungata makinyanĩru. Tuoka nĩ ũhoro wa kũbanga ũciari, kũrigĩrĩria mĩrimũ ya TB, kũhũrana na mũrimũ wa malaria, na mũno gũtũma Wanjikũ akinyĩrwo nĩ motungata macio makinyanĩru. Yes. Harĩa Kenya yarũma, no na gũcoka kũgĩa na kuona indo ciĩna thogora mũbacĩrĩre iria PS Kenya ĩhotaga gũtwara thĩinĩ wa kaunti ciothe cia Kenya cirĩ 47. Yes. Koguo kaunti ici ciothe ciĩ 47 cia Kenya, ũngĩthiĩ kuo ndũngĩaga kĩndũ gĩtanĩtio na PS Kenya, nĩ ũgũkora makinya ma PS Kenya kũu. Great. Na nĩ ngũria atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa twagwĩta mũkoragwo mũkĩrutithania wĩra na thirikari cia county, nĩcio county government, nĩ harĩ andũ arĩa mũkoragwo tũngiuga nĩo target audience, kana hena andũ arĩa mũkoragwo mugĩte atĩ aya nĩo tũrenda gũkinyĩra, kana andũ a gĩkĩro kĩigana ũna nĩo tũrenda gũkinyĩra, kana mũkoragwo mugĩte tũrenda gũkinyĩra mũndũ wothe wĩ bũrũri-inĩ kuma mĩaka ĩna nginya mĩaka ĩna? No ũtwĩre ũhoro ũcio. PS Kenya ĩgeragia gũkinyĩra mũndũ wa Kenya ũrĩa mũhinyĩrĩrĩku, kana ũrĩa wĩ handũ harĩa hakuhĩ harĩa hathĩ mũno na ũrĩa ũtehotete gwa kahinda-inĩ gako na hĩndĩ ciothe, tondũ nĩ tũrona toguo Madam Wambui oiga, mageragia gũkinya kũrĩa community-inĩ, kũrĩa grassroots, kũrĩa thĩ biũ, harĩa andũ angĩ matahotaga gũkinya, na kũu thĩ biũ nĩkuo tũkoraga, nĩkuo kũrĩ andũ arĩa hinyĩrĩrĩku guoka nĩ ũhoro wa gũkorwo mena mbeca, matingĩhota gũthiĩ hihi mathibitarĩ ma mbeca cia goro, matingĩhota kũgũra indo cia goro. Koguo PS Kenya ĩgoka na motungata mabacĩrĩre na indo cia kwendia bacĩrĩre. Ta rĩu guoka nĩ ũhoro wa kũbanga ũciari, nĩ tũnyitĩrĩire ũhoro ũcio mũno na tũkanyitana na thirikari. Na Wanjikũ rĩrĩa athiĩ kĩbarũa nĩ arigagwo nĩ kiriniki ĩgũthiĩ ya kũbanga ũciari. Athiĩ kiriniki mũthenya mũgima rĩ, nĩ arĩona mũtu wa kũrĩa hwaĩ-inĩ. Rĩu PS Kenya ĩkaingĩrĩra hau, ĩgoka na indo twĩtaga social marketed products, ta ndawa cia kũbanga ũciari, ciĩho ciĩtagwo Femiplan. Rĩu Wanjikũ athiĩ atinda kĩbarũa hwaĩ-inĩ, nĩ egũthiĩ hau chemist na ahote kũgũra ndawa icio cia Femiplan na ahote kũbanga ũciari, o ta mũndũ ũrĩa ũngĩthire thibitarĩ ya Aga Khan, Nairobi Hospital, na aheo kĩrĩa ekwendaga. Koguo Wanjikũ nĩ ekwamũkĩra ũtungata wa raithi na mũkinyanĩru o hakuhĩ nake. Great. Amba ũrũgamĩre hau tũthiĩ he mũndũ ũgwĩtwo Njeri Maria. No korwo watũgwetera ũhoro wĩgiĩ kĩndũ gĩtagwo Njeri Maria Foundation. Rĩu ndĩrenda ũtwĩre atĩrĩrĩ, he mũndũ aigua rĩtwa rĩu, aigua rĩtwa rĩrĩ ndanarĩigua handũ hangĩ, no ndirĩ ndamenya Njeri Maria Foundation nĩ kuga atĩa. Na ndagĩka cigana ũna rĩ, ta tũithĩranĩrie Njeri Maria Foundation nĩ kuga atĩa. Yes. Njeri Maria Foundation yaumire kuma niĩ kũciarwo na cerebral palsy, na njĩragwo atĩ hĩndĩ ĩrĩa ndaciarirwo rĩ, ĩndaikarire mũno nda, koguo ndaciarirwo ndiahotire kũhuhia, ndiarĩrire, ngĩgĩa brain damage. Brain damage ĩyo nĩyo yarehire cerebral palsy. No tugaga atĩ mũrimũ nĩ condition, ndingiuga condition atĩ na Gĩkũyũ, tugaga nĩ condition ĩ affectaga ũrĩa mwĩrĩ ũtwaranaga. So affectaga movement, coordination, balance, and ningĩ ona speech ũrĩa ndĩraria. Koguo kuma na cerebral palsy kwĩ indo iria ndagĩire ndĩ mwana. Ndokire kũmenya thutha-rĩ ĩciandeithirie mũno. Ya mbere yarĩ awareness. Yes. Aciari akwa nĩmathomete na nĩmoĩ kwĩ wothe, nĩmoĩ kwĩ andũ me wothe na nĩmoĩ ũrĩa mangĩka. Good. Ningĩ makĩambia tene tondũ kĩndũ ta therapy ndambirie ndĩna mĩeri 5, 5 months. 5 months. Na ona rĩu ndirĩ ndatiga therapy. No ũthiaga therapy. No thiaga therapy. Great. Koguo ĩndarĩ na early intervention. Ya mwisho nĩ support system. Yes. Aciari akwa nĩmanyitĩrĩire mũno na andũ a mũciĩ. Yes. Koguo makĩnjonia ndĩ mwana tondũ acio angĩ makĩthomithia, makĩhe indo ciothe ndendaga. Yes. Na ngĩona indo icio rĩ, nĩcio ciana nyingĩ ciothe ciagaga. Yes. Na ngiuga Njeri Foundation Yes. ĩgũkorwo ho gũteithia aciari magĩe awareness, magĩe information. Yes. Nĩguo mahote kũheana early intervention. Great. Na support kwĩ mwana wao. Na nĩ ngũkũria atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩatũmire wende kũhingũra Maria Foundation? Nĩkĩ nĩ motisha ĩrĩkũ ĩyo wagĩire nayo ũkĩona atĩ no mũhaka hingũre foundation ĩno na ĩrĩa ĩgũteithia andũ arĩa mangĩkorwo na mũrimũ ũyũ nĩguo matigĩrĩre atĩ onao nĩ magĩa na awareness ĩyo ũragweta? No he kĩrĩa gĩakũgucĩrĩirie we gũkorwo ũkĩhingũra Ann Maria Foundation? Ndagĩire mwaki tondũ ndaroraga ciana ingĩ. Yes. Ngona matirona indo icio. Nĩguo. Na matiramenyeka tene. Na matirahota kũthiĩ therapy. Gũtirĩ mbeca cia kũthiĩ therapy. Yes. Koguo ngĩona haha he kĩndũ kĩtarathiĩ wega na nĩ kĩndũ kĩenda kũthondeka. Nĩguo. Rũgamĩra hau tũthiĩ he mũndũ ũgwĩtwo Ann. Hĩndĩ ĩrĩa tũrakorwo tũkĩgweta maũndũ maya mothe kuma he mũndũ ũgwĩtwo Beth, nĩ tuona atĩ tũrathiũrũrũkĩra ũhoro-inĩ wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ. Na nĩ watwĩra wega ũrutithanagia wĩra na thirikari ya kaunti ya Kiambu. Kĩũria kĩa mbere ngũkũria, hĩndĩ ĩrĩa tũgwĩta ũhoro wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ, bũrũri kana thirikari ya kaunti ya Kiambu ĩrũgamĩire ha ũhoro-inĩ ũyũ wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ? Ngwĩciria wa mbere nĩ kuga o ta ũrĩa ũrona gavana witũ kuma hĩndĩ ĩrĩa araingĩrire nĩ ambĩrĩirie initiatives cia gũtũma ũgima wa mwĩrĩ ũkorwo wĩ affordable. Tondũ toguo Njeri Maria arauga noguo Madam Beth arauga, andũ aingĩ nĩ magaga gũka thibitarĩ nĩ ũndũ wa kwĩrwo marute mbeca kuma mĩhuko-inĩ yao, kana kĩrĩa twĩtaga na gĩthũngũ out of pocket payment. Yes. Na nĩkĩo ũrona nginya thaa ici gavana ena initiative ya universal health coverage. Yes. Na arauga mũndũ wothe wa Kiambu no nginya aheo kandi ya NHIF. Hau nĩ tũkũingĩra. Nĩgetha rĩu nĩguo ndĩrauga nĩgetha andũ mathirwo nĩ guoya wa gũkaga thibitarĩ. Yes. Tondũ kĩrĩa gĩtũmaga andũ aingĩ nginya mĩrimũ ta ĩyo cerebral palsy arauga, Yes. na mĩrimũ mĩingĩ ona COVID, Yes. andũ makuagĩra nyũmba tondũ mũndũ nĩ aretigĩra gũthiĩ kwĩrwo eke atĩa, athimwo kana arĩhe. Ona kaingĩ andũ metigĩraga kũrĩha. Ũguo thirikari ya county government nĩ ĩra invest na ũhoro ta ũcio, na ũguo waigua ũhoro wĩgiĩ information. Yes. Kũrĩ andũ metagwo community health volunteers nĩ marateithĩrĩria ũhoro wĩgiĩ dissemination ya information. Tondũ tugaga ta rĩu niĩ ingĩthiĩ kũrĩa ndindaga o mũthenya njarĩrie andũ nĩ megũthikĩrĩria tondũ nĩ manjũĩ. As opposed to we ũngĩthiĩ kũndũ kũrĩa ũtoĩkaine wambie kwĩra andũ ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ nĩ mwega mwagĩrĩirwo gwĩka atĩa. Na nĩkĩo thirikari ya county government nĩ ĩra invest mũno ũhoro wĩgiĩ universal health coverage, na mũno magĩtarget andũ maretwo community health volunteers. Yes. Na nĩ njũĩ o ũrĩa tũrathiĩ na mbere nĩ tũkũthiĩ na mbere na kwerethera wĩra ũrĩa marutaga na njĩra njaranjarie. Thank you. Yes. Tũke hae Madam Beth, ũtwĩre atĩrĩrĩ, Hĩndĩ ĩrĩa tũkorwo tũkiuga ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo population service, nĩ wagweta wega atĩ nĩ mũnyitanagĩra na thirikari na makĩria cia counties gũtigĩrĩra atĩ maũndũ maingĩ nĩ mwakorwo mũgĩtangĩkĩra. No he mĩrimũ ĩho ĩkoragwo ĩkĩonekana mũno ta mũrimũ ũcio Madam akĩgweta wa COVID-19, mĩrimũ ya HIV, mĩrimũ ya tuberculosis, mĩrimũ ĩno yothe. Mwĩta gĩkundi gĩa PS nĩ maũndũ marĩkũ kana no tũciĩte non communicable diseases, mĩrimũ ĩno mũtigagĩrĩra atĩ atĩa nĩ mwakinyĩria mũingĩ ũhoro wa mĩrimũ ĩno na njĩra iria mũngĩhũthĩra gũtigĩrĩra atĩ mũingĩ nĩ wagĩa na a certain way ya gũtigĩrĩra atĩ nĩ mambie kũrigitwo mĩrimũ ĩno na nĩ magĩa awareness ĩyo na nĩ meyumĩria gũtigĩrĩra atĩ angĩkorwo nĩ mũndũ wĩna mũrimũ ũcio nĩ ekwĩyumĩria athiĩ athimwo na agĩe ũrigitani ũrĩa wagĩrĩire? Thank you. Yes. Tũteithagĩrĩria kũhũrana na mũrimũ ta wa gũteng'era thakame. Ũcio nĩ mũrimũ ũmwe wa ĩrĩa ĩtagwo non communicable diseases, mĩrimũ ĩrĩa ĩtagwatanagio. Na twĩkaga ũguo tũkĩgerera mathibitarĩ-inĩ. Nĩ tũrĩ franchise kana ikundi icokanĩrĩirio, gĩkundi gĩcokanĩrĩirie private kana thibitarĩ cia andũ kĩũmbe, ici nyinyi mũno, na icio ciĩna kũu macinani, o kũrĩa Wanjikũ akoragwo. Na thĩinĩ wa thibitarĩ icio tũkĩrutithania wĩra na county government, tũkatigĩrĩra atĩ andũ nĩ marathimwo, nĩ marathiĩ gũcekwo kana thakame nĩ ĩrateng'era, koguo magakorwo magĩthimwo. Ona tũkĩhũthagĩra acio Madam Anna aroiga metagwo community health volunteers, magathiĩ kinyona na kũu macinani gũthima andũ blood pressure, nĩgetha mũndũ akamenyekana kana ena mũrimũ wa gũteng'era thakame. Na tũgacoka tũkona atĩ thĩinĩ wa franchise clinics icio rĩ, ciĩtagwo Tunza clinics, na nĩ maramahe ndawa nginyanĩru cia kũrigita mĩrimũ ĩyo. No na to mũrimũ wa gũteng'era thakame, mũrimũ ta wa cukari, na no mateithagĩrĩria ona communicable diseases, kũgeria kũhũrana nacio, kũgitĩra andũ na kũmathondeka na njĩra nginyanĩru. Tondũ ta mũrimũ wa HIV, kuona atĩ nĩ mena ndawa na kwĩna indo cia kwĩrigĩrĩria ta condoms kana nĩyo mĩbira. Na PS Kenya nĩ yendagia trust condoms variety ciothe, na ciĩ handũ hothe Kenya nĩ ũgũciona. Na ti kuga atĩ thirikari ndĩkoragwo nacio, nĩ tũrutithanagia. No na ho hĩndĩ tũkoretwo tũgĩteithĩrĩria thirikari atĩ mĩbira ĩyo ya condoms ĩrĩa maraheana na maratwara icigo-inĩ itiganĩte, nĩ ũndũ wao kũnyihĩrwo nĩ ũkinyanĩria, tũkamateithĩrĩria twĩ rũhonge rwa PS Kenya gũkua condoms icio cia free na tũgatwara kũrĩa cirabatarania. Koguo nĩ maũndũ maingĩ mũno tũrutithanagia na county government, na kinya ta mũrimũ wa COVID-19 nĩ tũrutithanĩtie wĩra nao mũno, nĩgetha tũhote kuona atĩ andũ nĩ maregitĩra, na wa kerĩ nĩ maretĩkĩra gũthiĩ gũthecwo njanjo, tondũ njanjo ya mũrimũ wa COVID rĩu ĩkuo, na nĩ tũramateithĩrĩria gwĩka ũguo, tondũ marĩ oiki matingĩhota, tondũ Wanjikũ harĩa arĩ ena motungata maingĩ mũno arabatara, na thirikari ĩ iki ndĩngĩhota gwĩka ũguo marĩ oiki. Nĩ wega no wagweta kĩndũ gĩgwĩtwo mĩbira ya kũrigĩrĩria mĩrimũ ta HIV, nĩyo twĩtaga condoms na gĩthũngũ. Nĩ ngũria kĩũria ũnjĩtĩkĩrie njũrie, mĩbira ĩno bata wayo ũkoragwo arĩ kĩ, kana rĩu kũringana nawe na harĩa ũrũgamĩire, bata wa mĩbira ĩno ĩkoragwo arĩ kĩ? Mwĩroreri, bata wa condom kana mĩbira ya kwĩrigĩrĩria ĩteithagĩrĩria maũndũ merĩ. Wa mbere, ĩgakũrigĩrĩria kana ĩkarigĩrĩria andũ acio erĩ maronana kũgwatania mĩrimũ ĩno twĩtaga ya kuonana kĩmwĩrĩ, kana sexually transmitted infections, na HIV ĩgakĩgwĩra oro hau. Na ĩgacoka ĩkarigĩrĩria ũhoro wa kũgĩa nda. Na koguo ta andũ aya ethĩ nĩ tũramaringĩrĩria mũno, tondũ he umĩrĩra ũtuĩria ũrariricirwo kana ũrarekereirio, moimĩrĩra mararekereirio mũthenya ũrĩa ũngĩ, na nĩ tũronire atĩ mũrimũ wa HIV nĩ wambatĩte na gĩkĩro kĩnene mũno harĩ andũ aya ethĩ. No hau ũkĩambataga mĩrimũ ĩngĩ twathondekaga ya kuonana kĩmwĩrĩ twahanĩte ta yariganĩra, tondũ andũ matirarwara nĩ ũndũ wa kũrigitwo na kwĩgitĩra mĩrimũ ta ya gatego na ya na gonorrhea. Yes, ĩtagwo STIs. STI icio. So nĩ ciahanĩte ta ciathiĩ thĩ mũno mũno mũno, no rĩu nĩ ciongererekete na gĩkĩro kĩnene mũno. O ũguo HIV yongererekete, mĩrimũ ĩyo nayo nĩ ĩcokete ĩkongerereka mũno nĩ tondũ wa andũ kwaga kũhũthĩra mĩbira ĩyo ya kwĩrigĩrĩria. Koguo mĩbira ĩyo nĩ mĩega mũno tondũ ĩrutaga wĩra maita merĩ, kũrigĩrĩria kũgĩa nda na ĩkagirĩrĩria mĩrimũ ĩyo ya kũgwatanio mũkĩonana kĩmwĩrĩ. Very good. He mũndũ ũkũrigwo mũrimũ wa gatego nĩ ũrĩkũ? No nĩ wega, hau nĩ tũgũcoka nĩ tũgwĩthĩrania. Atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Njeri Maria, hĩndĩ ĩrĩa mũtuthũko wa COVID-19 wagũmĩire bũrũri wa Kenya, na nĩ watwĩra wega wĩna foundation, he maũndũ marĩa matuĩkire atĩ nĩ ma-affectwo nĩ mũrimũ ũyũ wa COVID-19 na makĩria foundation-inĩ yaku. Ngwenda na ndagĩka cigana ũna ũtwĩre atĩrĩrĩ, harĩa foundation yaku yarĩ, kana we nĩwonire challenges iria wacemanirie nacio wĩta founder na maũndũ marĩa wacemanirie namo na gũkinyĩria rĩu hau tũrĩ mwaka wa 2023 tũkĩanjĩrĩria, nĩ wambĩtie kuona improvement kuma harĩa COVID-19, tondũ ũkĩaria ma COVID-19 hĩndĩ ĩrĩa yokire nĩ yakorirwo ĩgĩthigitha makĩria mawĩra maingĩ. Koguo kũringana nawe nĩ wahutirio nĩ mũrimũ ũyũ? Mũno. Yes. Ndikocirie he mũndũ ũtahutirio, no mũno mũno tũrutaga wĩra na community. Nĩguo. Ũrĩa tugaga kwa ground. Koguo tuonanaga na ciana na andũ mena wothe me mĩciĩ-inĩ, me cukuru. Na kwagĩtuĩka ĩkũkũhingwo rĩ, kĩa mbere twamakĩire nĩ therapy, rehabilitation. Yes. Tondũ ciana ici nyingĩ ciendaga therapy makĩria ma thikũ 2 o wiki. Koguo ĩkwahingwo kwerwo mũtigĩthiĩ handũ, tũkĩciria imakũcoka thutha mũno. Nĩguo. Ya kerĩ yarĩ information ĩrĩa yaheanagwo ya COVID ndĩarĩ accessible. Koguo ona mũndũ atakũigua kana mũndũ atarona, kana mũndũ wĩna mental disability ndangĩahotire kũnyita kĩrĩa kĩraugwo na abuatĩrĩre. Ningĩ yokire thĩna ũrĩa Madam Anna kugaga, aciari aya aingĩ me thĩna wa mbeca. Koguo ĩgĩtuĩka ona kũgĩa ndawa cia ciana ĩgĩtuĩka hinya mũno. All right. Koguo twathire rĩu twarutaga wĩra na community health volunteers, tondũ no o metĩkĩrĩtio kũthiĩ matũũra-inĩ nĩguo mamenye ciana ici, mamenye kana no mareka mazoezi, kana mena ndawa, kana mena irio na maikarire atĩa. Very good. Atĩrĩrĩ Madam Ann, he kĩũria ngũria hĩndĩ ĩrĩa twagweta ũhoro wĩgiĩ community health workers, maingĩ rĩu ngwĩciria andũ nĩ hĩndĩ marokire gũtaũkĩrwo nĩa hĩndĩ ĩrĩa marokire marona mũndũ aikarĩte handũ na kaindo ũguo, andũ arĩa rĩu marathecaga njanjo cia COVID-19. Tene mokaga makĩria ngwĩciria nĩ ũndũ wa polio, mathiaga mĩciĩ nĩguo mathiĩ ũgakora mũndũ agoka akoria mwana waku nĩ ahetwo polio. No rĩu after mũtuthũko wa COVID-19 rĩu nĩ monekanire na kwĩ kũndũ ũngĩthiĩ ta kũrĩa nyumĩte kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu, nĩ ũgũthiĩ kũndũ ta Nyathũna, nĩ ũgũthiĩ kũndũ ta Wangigĩ na nĩ ũgũcemania na andũ acio. Ndende twambe tũikĩrie, no tũkĩhũndũka nĩ ũgũtwĩra atĩrĩrĩ, kuma hĩndĩ ĩrĩa initiative ĩyo yanjĩrĩirie ũhoro wĩgiĩ rĩu andũ gũkorwo makĩmundwo njanjo ici cia COVID-19, nĩ muonete maumĩrĩra harĩa mũrũgamĩire na makĩria kaunti-inĩ ya Kiambu? Gũkaririkanwo atĩ kaunti ya Kiambu ĩkoragwo ĩkuhĩrĩirie kaunti ya Nairobi, na koguo hĩndĩ ĩrĩa mũrimũ ũyũ wambataga kaunti ya Kiambu nĩ ĩmwe ya iria ciahutagwo. Ndiũĩ kana nĩ ũgũkorwo na ndari icio tũgĩcokereria ũtwĩre harĩa bũrũri harĩa kaunti ya Kiambu sorry ĩkinyeire na maũndũ ta macio megiĩ rĩu njanjo icio ciaheanagwo na thutha wa ũcio rĩ waya gũkorwo nĩ gũgũkorwo na njanjo iria ingĩ igũthiĩ na mbere na kũheanwo na wĩra wa andũ acio rĩ ũgũthiĩ na mbere gwa kahinda kaigana atĩa. Kĩu nĩ ũgũtũcokeria. Mwĩroreri wa Muthingi TV, gũkũ nĩ kwa Muthingi TV, ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ hana ũguo ũrakĩmĩona. Ndĩrenda twambe tũikĩrie gwa kahinda ka ndagĩka cigana ũna tũrĩhe mbirũ cigana ũna cia wonjoria, no tũkĩhũndũka nĩ tũrahũndũka rĩu tũthiĩ na mbere rĩu na kũingĩra thĩinĩ wa ndereti ĩno tũmĩthathaũre wega na tũkiuga nĩ kũrĩkia nĩ ngwĩhoka nĩ gũkorwo wamũkĩrĩte ũmenyo na ũkamenya maũndũ ũrĩa megũkorwo magĩthiĩ na mbere na gũkĩgariũra. Gũkũ nĩ kwa Muthingi TV na tũgĩkiugaga nĩ kĩhumo gĩa gũtherema. Twambe tũikĩrie no nĩ tũrahũndũka. Revival Sanctuary School is open for 2023 admission. We offer CBC classes from playgroup, PP1, PP2, grade 1 to 6, and the 844 curriculum from standard 7 to 8. Do not miss out the opportunity. Create the best future for your child today. Revival Sanctuary School, pairs and strive to excel. Ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩguo ũtonga ũrĩa mũnene harĩ mũndũ, na rĩngĩ nĩ ũbataraga ũnyitanĩri na anyiti itemi matiganĩte o hamwe na mũingĩ mahinda kwa mahinda. Community health volunteers nĩ andũ arĩa merutagĩra gũteithia community ciao ũhoro wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ, kũgirĩrĩria na ona kũriba. Ĩgũkorwo ho gũteithia aciari magĩe awareness, magĩe information. Yes. Nĩguo mahote kũheana early intervention. Great. Na support kwĩ mwana wao. Wanjikũ harĩa arĩ ena motungata maingĩ mũno arabatara na thirikari ĩ iki ndĩngĩhota gwĩka ũguo marĩ oiki. Nyitanĩra na niĩ Kariũki wa Nduati mũthenya wa mwambĩrĩrio tarĩki 6 mweri-inĩ ũyũ tũkĩranĩria ũhoro wĩgiĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ tabarĩra-inĩ yaku wendete ya Kũrũng'a Igĩrĩ. Maita maingĩ ngĩkũra nĩ ndaririkanagia atĩ ũgĩ wĩ mbere ya hinya, na nĩkĩo tũkĩrĩ haha tũgĩthiĩ na mbere na gũkũhĩgia o rĩngĩ ngagĩcokia ngatho na ngakĩhoka atĩ nĩ ũragĩthiĩ na mbere na kwĩrorera na gũkorwo ũkĩnyita maũndũ merĩ kana matatũ igũrũ rĩgiĩ ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ. Tũgĩthiĩ gwĩkĩria nĩ ndakorwo ndoria mũndũ gwĩtwo Madam Ann kĩũria, na hau nĩho tũgũcokereria kana tũgũkorwo tũgĩcokereria ndereti itũ kumaga na hau. Haya, nĩ ndakũria ũhoro wĩgiĩ COVID-19 na makĩria kaunti-inĩ ya Kiambu. Ndĩrenda no tũhe a statistics ya maũndũ ũrĩa mahana kaunti-inĩ ĩyo so far, na he andũ ũngĩũria makwĩre COVID-19 nĩ yathirire bũrũri-inĩ. Ndikĩũĩ ũhoro ũcio nĩ ũgwĩtũhe statistics, twanjĩrĩrie hau. Thengiũ mũno nĩ ũndũ wa kĩũria kĩu. Ngwĩciria kũrĩa icagi-inĩ andũ marauga COVID ndĩtũraga, nĩ yathirire. Yes. Ona ũngĩkĩrora ona ũngĩkiuma haha nja nĩ ũkuona andũ nĩ matigire gwĩkĩra mask. Yes. Na magĩtiga gwĩthamba moko maũndũ maingĩ. Yes. No ta kaunti nĩ tũrathiĩ na mbere na kũmaririkania COVID ndĩrĩ ĩrathira. Na ona ũngĩrora globally, ta rĩu ngũroraga on Friday statistics cia mũico cia updateirwo nĩ WHO. Yes. For the last 7 days nĩ kũripotetwo case 1.2 million globally. Ũguo nĩ kuga COVID ĩrĩ o kuo na no ĩrathiĩ na mbere. No ta county cases nĩ ithiĩte inyihĩte makĩria. Na ngwĩciria kũnyiha kũu nĩ tondũ nwamenya rĩu andũ nĩ mambĩtie gũthecwo nĩ mathecetwo cindano cia ya kũgirĩrĩria COVID vaccination. Na rĩu ũrĩa COVID yokaga na makali, rĩu andũ makaga kũigua makali mau, makaga gũka thibitarĩ. Ũguo no korwo amwe marĩ o mũciĩ, mũndũ anyitwo nĩ kahoma kauga ah nĩgegũthira, na gagĩthira mũndũ ũrĩa vaccinated. Ũguo cases nĩ ithiĩte thĩ biũ. No ũhoro wĩgiĩ ũhoro wa vaccination nĩguo tũra insist mũno thaa ici, ona gũtuĩka currently 30% ya population arĩa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩthecwo cindano ya COVID nĩ mathecetwo the first and the second dose. 30%. 30%, yes, they are fully vaccinated. Now 50, around 55% nĩ arĩa ma vaccinatedwo nuthu ya mbere kana magateanĩria. Rĩu acio nĩo tũrageria kũmarehe hakuhĩ, nĩgetha ithuothe tũngĩtuĩka nĩ twa vaccinatwo, tũkorwo rĩu tũkĩmenya tũtingĩhinyĩrĩrĩka mũno nĩ mũrimũ ũcio wa COVID. Na ona ũkĩrora globally, kũndũ ta China nĩ tũraigua hena COVID virus yũkĩte ĩ very strong. Na tondũ we are in a global village, tũrenda kũharĩria andũ aitũ, tũmere onakorwo thaa ici tũtirĩ tũrona ta ũrĩa kwahanaga 2019, tũtiũĩ ũrĩa gũkahanĩka rũciũ. Ũguo no nginya andũ methae na makorwo me ready nĩ ũndũ wa COVID-19 no icenjie. Good. He kĩũria kĩa community health workers arĩa mateithagĩrĩria gũtigĩrĩra atĩ mũndũ wĩ harĩa ũguo nĩ amũkĩra njanjo yake, na tũtarĩrie ũhoro wa andũ acio. Akorwo he kĩndũ thirikari yagĩrĩirwo nĩ gwĩkĩra hinya, akorwo nĩ tũka realize universal health care, nĩ andũ metagwo community health volunteers. Na ngĩambĩrĩria introduction nĩ njugire community health volunteer tũmetaga mandagĩtarĩ ma gĩcagi, tondũ nĩ maita maingĩ andũ ũkugaga atĩ tũtirĩ andũ matiramamenyete, no matũrĩte kuo, maramenyekire na COVID mũno. No nĩ arĩa ũiguaga mũndũ oĩkaine nyina wa Kamau okaga kwanyu rũcinĩ akamũria kaĩ mũtarĩ na maĩ, no matiririkanaga kaingĩ nginya kwĩ introduce o marutaga wĩra ũcio atĩa. Ũguo community health volunteers nĩ andũ arĩa merutagĩra gũteithia community ciao ũhoro wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ, kũgirĩrĩria na ona kũriba. Ta rĩu oka kũu gĩcagi-inĩ ndwaigua Jerry Maria akiuga nĩ marutaga wĩra nao andũ arĩa ona kwĩna mũndũ wĩna wathe na nĩ arabatara gũteithio, ekũhũra thimũ. Rĩu niĩ wĩra wakwa nĩ wa kwamũkagĩra thimũ ngerwo gĩcagi fulani kĩna mũndũ wĩna wathe na nĩ arabatara gũthiĩ therapy. Rĩu hamwe na partners ta Jerry Maria na PSK tũkamahũrĩra tũkamoria mũngĩtũteithia atĩa nĩgetha mũndũ ũcio agĩe na kĩ na ũtungata. Ũguo nĩ ũndũ ũmwe. Ũndũ wa kerĩ nĩ waririe nginya ũhoro wa TB. Thirikari ĩrauga by 2030 no nginya tũkorwo tũ eliminatete TB, na tũtangĩhũthĩra acio community health volunteers nĩ ũhoro wa gũtrace andũ arĩa maranyua ndawa cia TB, andũ arĩa maikaraga nao, tondũ kwagĩrĩire akorwo gwaku mũciĩ kwĩna mũndũ wĩna TB, no nginya inyuĩ mũke mwĩkwo screening nĩgetha tũmenye kana hena mũndũ ũgwatĩtio, nĩgetha tũtige gũ spread mũrimũ ũcio. Community health volunteers no marutaga wĩra ũcio. Akorwo nĩ maũndũ ma HIV screening, nĩo maribaga andũ, na kwĩ hĩndĩ thirikari ĩrakoragwo na Oraquick kana self testing ya HIV, nĩo madistributaga kit icio. When it comes to condom, nĩo marahũthĩka kũ distribute, ona nĩo matwĩraga rĩrĩa condom ciagĩte, nĩo matũhũragĩra thimũ magatwĩra ĩhĩ gacagi kana rĩ dispenser ya condom ĩrĩa ĩ harĩa rĩ ndĩrĩ kĩndũ, nĩ maretia mũno. Ũguo nĩo maitho ma health care worker kana nĩo maitho ma ũgima mwega wa mwĩrĩ kũrĩa gĩcagi-inĩ. Ona guo ũhoro wa gũbanga ũciari, ta rĩu ngũhe example ya andũ a Kiambu taũni, gwĩ kũndũ gũkoragwo na andũ mararuta wĩra kahũa-inĩ, na kahũa-inĩ nĩo monekagwo kiumia nĩguo makoragwo me free. Community health volunteers nĩ mahũthĩkaga nginya gũkua ndawa icio Madam Bethi arauga, makamagĩrĩra thibitarĩ, makamatwarĩra nĩgetha mathiĩ na mbere na kũbanga ũciari. Rĩu mangĩaga kũheo support ĩrĩa yagĩrĩire nĩguo kuona so many cases igĩthiĩ na mbere na kuongerereka, tondũ nĩwona mangĩkorwo namba yao ta rĩu thaa ici namba yao ti njiganu, ona gũtuĩka in Kiambu County twĩna 3085 against a population of almost 3 million people. Ũguo nĩ tũrabatara aingĩ. Ũguo community health volunteers mangĩnyitĩrĩrwo ũrĩa kwagĩrĩire, nĩo mekũ revolutionize the health. Tareke ngũrie atĩrĩrĩ, what are the dangers ya kwaga community health volunteers o county? Tuge ta Kiambu kũngĩkorwo gũtirĩ na andũ acio 3,000, dangers iria ingĩkorwo ikũrĩire maitho county ya Kiambu nĩ irĩkũ? Ngwĩciria reke ngũhe mũhano na ngari. Nĩguo. Ngari ĩngĩaga magũrũ no ĩthiĩ? Ndĩngĩthiĩ. Ũguo CHV nĩyo magũrũ ma health. Tondũ ta rĩu mũrwaru thaa ici kĩndũ gĩtagwo referral and linkage kana kũnyitithania motungata kuma gĩcagi nginya thibitarĩ na kũruta thibitarĩ gũtwara gĩcagi. Ũcio nĩguo wĩra ũrĩa ũnyitagĩrĩra health. Tondũ ta rĩu mũrwaru ona angĩũka erwo ta rĩu ũngĩrwo mũthĩ nĩ wathimwo nĩ woneka wĩna mũrimũ wa cukari. Andũ aingĩ mainũkaga mũciĩ mũrimũ wa cukari rĩngĩ ndũturaga, rĩngĩ ũkuga nĩ kũnyota, nĩ ũrathiĩ bata mũnini maita maingĩ ndũratura. Ũguo community health volunteer etagwo nĩ ndagĩtarĩ akerwo mũrwaru ũyũ rĩ auga nĩ wa gĩcagi kĩna rĩ na nĩ anyitĩkana na mũrimũ wa cukari rĩ na arĩũkaga kiriniki o thutha wa mweri ĩ na ũũ nĩguo twamwĩra ekage. Rĩu wĩra waku rĩ nĩ kũroraga kana mũndũ ũcio nĩ areka atĩa. Na tondũ community health volunteer ũcio nĩ wa gĩcagi kĩu rĩ nĩ moaine akamwĩra wa Muthoni ndĩrerirwo wĩna nĩ heirwo riboti yaku na nderwo wĩna mũrimũ wa cukari ndoka kũrora nĩgetha tũtwarane nawe. One nĩ encourage mũrwaru ũcio atĩ ndarĩ wiki. Ũguo nĩ ekũhota kufuata maagizo marĩa aheo nĩ ndagĩtarĩ. Wa kerĩ ithuĩ tũrĩ andũ Kenyans are very busy, nĩ andũ mena mĩhang'o mĩingĩ. Ũguo kũrĩ nginya mariganagĩrwo nĩ kiriniki. Ũguo agĩthiĩ kũmũcerera rĩ nĩ ekũmũria wa Muthoni kiriniki yaku rĩ nĩ ya mũthenya ũrĩkũ, akwĩre nĩ mweri fulani. Mũthenya ũcio no nginya aka make sure mũrwaru ũcio nĩ acoka thibitarĩ. Kũrĩ arĩa ningĩ nao moka kiriniki rĩ tũkona matira improve. Cukari rĩngĩ ndũragwa ũrĩ o igũrũ. CHV nowe ũgũtũmwo erwo atĩrĩrĩ ta thiĩ kwa Wakamau ũthiĩ ũkarore atĩ nĩkĩ kĩratũma cukari wage gũthiĩ kĩ. Ũgakora rĩngĩ erirwo arĩage mboga nyingĩ na anyihie starch. Ũgakora rĩngĩ rĩ o ũrĩa erirwo rĩ tiguo areka tondũ wa mathĩna matiganĩte. Atĩrĩrĩ andũ aya nĩ marĩhagwo? Unfortunately na rĩu hau nĩho thĩna ũrĩa mũnene ũrĩ. Tondũ nĩ magĩrĩirwo nĩ as the name suggests kana ũrĩa kiugo kĩu kĩrauga they are volunteers. No kĩ volunteer rĩ nĩ ũrabatara ona wainũka hwaĩ-inĩ rĩ ũkaigua ĩ nĩ ndĩrutĩire ĩ no ndinagĩthiĩ gũkomba mũtu, nĩ ndĩrutĩire ĩ no ciana ciakwa rĩ nĩ ngũcihe ciringi 10 cia gũthiĩ kũgũra ibuku. Nona currently andũ arĩa ma-supportaga community health volunteers nĩ partners ta PSK rĩngĩ Jerry Maria nake athiĩ fundraise kũrĩa fundraise ona ciringi 10 akamahe transport. No as a government in Kiambu County matirĩ marambĩrĩria kũrĩhwo no nĩ njũĩ hena mũbango wa kũmarĩha. Angĩkorwo timu ĩno nĩ very important na ndĩrĩhagwo, kĩũria tũgũkorwo tũkĩũrania atĩrĩrĩ nĩ makinya marĩkũ thirikari ĩngĩkorwo ĩgĩtacũkia gũtigĩrĩra atĩ ũndũ ũyũ tokorwo nĩ watuo bill nĩ hĩtũkio nĩ sainwo nĩ president atĩ mũndũ wothe wĩ community health volunteer nĩ akorwo akĩrĩa. No tũtanoka hau rĩ he ũndũ wa gweta mwega mũno wĩgiĩ partnership. Na nĩ ngũria Madam Beth haha twĩre atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa twagwĩta partnership counties gũpartner na institution ya PS ũndũ ũcio ũngĩũtarĩria atĩa? Ingĩũtarĩria na njĩra ya kuga atĩ nĩ kũnyitanĩra kũhũthanĩria mũrigo. Na ta PS Kenya kana andũ arĩa angĩ NGOs iria ingĩ tũrutaga wĩra ũcio kũgerera mbeca iria tũkoragwo tũhetwo nĩ donors. Tũgakorwo twĩna funding kana mbeca ciumĩte kũrĩ andũ matiganĩte. Na andũ acio no gũkorwo makoragwo meimĩte, ndigwĩciria nĩ gũkorwo makoragwo marĩ atongu mũno, no nĩ kwĩima na nĩgetha Wanjikũ ũcio mũhinyĩrĩrĩku mũno ahote kũnyita motungata makinyanĩru na kuona indo nginyanĩru. Na ta rĩu twĩna mbeca tũhetwo nĩ organization kana gĩkundi kĩtaga HBCC, ũguo nĩ kuga Hygiene and Behavior Change Coalition. Acio nĩ andũ marasapoti ũhoro wa COVID-19 kũhũrana na ũhoro wa kũrigĩrĩria, o toguo kiugo kĩroiga hygiene, ũhoro wa kũrigĩrĩria na ũhoro wa gũtũma andũ metĩkĩre gũthecwo. Koguo twaheo mbeca ta icio kũringana na ũrĩa twaheo cigana tũgakĩrora nĩ andũ aigana tũngĩhota gũkinyĩra. Ta rĩu funding ĩyo kana mbeca icio tũhotete gũkinyĩra o counties ithatũ, county ya Kiambu, ya Nairobi na ya Mombasa, nĩ tondũ itiarĩ mbeca nyingĩ na nĩ kwa ihinda ikuhĩ mũno. Nĩ matũhete cia mĩaka ĩrĩ rĩrĩa COVID yokire, tũgĩcoka rĩu kuma last year magĩtũhe cia mwaka ũmwe tu, na mbeca icio nĩ irathira mweri ũyũ tũrathiĩ. Rĩu koguo nĩ wona tũtinahota gũkinyĩra counties ciothe, no na akorwo nĩ kũu Kiambu kana Nairobi na kũu Mombasa, tũtirahota gũkinyĩra kũndũ guothe, yani kũhinyia county ĩyo nĩ ũndũ wa ũhĩnju wa kĩgĩna kĩrĩa tũhetwo. Koguo mbeca iria twaheo nĩcio tũhotaga gũkinyĩra kũruta wĩra ũcio wa gũthiĩ akorwo nĩ kũhũrana na mũrimũ wa malaria, kũhũrana na mũrimũ wa TB, ũhoro wa kũbanga ũciari, kũhũrana na COVID, na kwendia akorwo nĩ indo icio ngwĩrire social marketed products. Ta rĩu Ani nĩ agweta ũhoro wa Oraquick. Oraquick nĩ HIV testing kit, kana nĩ gĩthimi ũngĩthima nakĩo wĩthimĩre mũciĩ ũrore kana wĩna dalili cia mũrimũ wa mũkingo. Rĩu koguo indo icio tũgakĩgũra na tũgakĩendia, na rĩu mbeca ciagĩthira rĩ tũkaremwo nĩ kũgũra. Hau nĩ hega, no na gũtuĩka rĩngĩ nĩ hau woyohagia andũ aingĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ aigua nĩ egwĩthimĩra nyũmba magakiuga no magĩũkire. Atĩrĩ, mũndũ gwĩtwo Ann, mũnyitanagĩra mũnyitanagĩra atĩa na rũhonge rũrũ gũtigĩrĩra atĩ nĩ mwa empower kana nĩ mwakinyĩra andũ aingĩ? Collaboration yanyu ĩkoragwo ĩhana atĩa? Harĩa ha andũ mena wothe kĩndũ kĩmwe gĩkoragwo kĩho nĩ accessibility. So mũno mũno tũnyitanĩraga kwentra PS Kenya mena information accessible kwĩ andũ othe, tondũ andũ mena othe nĩmatiganĩire na ũrĩa manyitaga information. So nĩ kũnyitanĩra kũmenya mekũ, nĩkĩ marenda, na nĩkĩ reasonable accommodation for them. Koguo makinya marĩa tũngiuga nĩ maingĩ nĩ collaboration yanyu na rũhonge rwa PS. Nĩ atĩa ũngĩenda rũhonge rũrũ rwĩkĩre? Tũtikwaria ũhoro wa foundation yaku kĩtuge people with disabilities mangĩteithĩrĩrio, tondũ onao nĩ tũkũhutĩrĩria ũhoro wĩgiĩ empowerment. Nĩ atĩa mũngĩenda mamũhũre njeki gũtigĩrĩra ona inyuĩ nĩ mwerũgamia? Nĩ ngiuga ũndũ tũngĩ collaborate mũno, tondũ me network njega mũno na community health volunteers na healthcare systems. No njĩte mambe ma train community health volunteers na kũmenya kũ identify na kũ diagnose wothe, na mahota kũ identify, kũhota kũtũmĩra the right referrals for intervention. Koguo ngĩenda mũno matũteithie kũ train community health volunteers. Atĩrĩrĩ, nĩ ũgũtwĩtĩire ũhoro wĩgiĩ therapy. Hĩndĩ ĩrĩa twagweta ũhoro wĩgiĩ therapy, nĩ ũndũ uma ũkoragwo na ngarama nene, na rĩu mwĩta rũhonge rwaku rwa foundation yaku, ngarama ĩyo nene nĩ atĩa mũhotaga kũhũrana na ngarama ĩyo nene ya therapy? Koguo therapy thibitarĩ cia thirikari nĩ 550 Kenya shilling. Kwa Wanjikũ ũcio nĩ ĩyo nĩ kĩbarũa kĩa mũthenya mũgima. Koguo nĩ goro kũrĩha mbeca icio o ithaa rĩmwe, na ũrendekana mathaa merĩ mathatũ o wiki. Koguo nĩwonaga aciari aingĩ makĩremwo kũruta mbeca icio. Koguo ta foundation yakwa na NGOs ingĩ rĩ, tũ offer either therapy tũtekũmarĩhia kĩndũ, kana tũkamarĩhia kĩndũ kĩnini mũno, ta 100, nĩguo makahota kwĩrutĩra kũka. Madam Beth, tatuhe collaboration ya rũhonge rwa PS Kenya na people with disabilities now from kuma perspective yaku rĩu. Reke njuge PS Kenya he mĩaka ĩthirĩte hita kuma ĩtathiĩte mũno, tondũ PS Kenya tũkoretwo twĩ thĩinĩ wa Kenya kwa mĩaka makĩria mĩaka 30. Nĩguo. No rĩu mĩaka ya ica ikuhĩ nĩ tũrageria o program twĩ nayo tũka include people with disability kana andũ aya mena mawathe, nĩ tondũ nĩ tũrĩkĩtie kũmenya nĩ matigagwo mũno na makaga kũrũmbũiyo. Na ta rĩu tũkiuga ũhoro wa kũbanga ũciari, nĩ tũrarũmbũiya ũhoro ũcio mũno, tũkagĩa na kĩndũ twĩtaga social inclusion, na twĩna program ĩyo thĩinĩ wa counties ici citiganĩte mũno, ici semi arid, arid and semi arid counties, ta Narok, Kajiado, Homa Bay, Migori, Kilifi, Kwale, ũhoro ũkoniĩ kũbanga ũciari, ũhoro ũkoniĩ andũ kũhehamwo kĩmwĩrĩ, nĩcio tũreta gender based violence. Na tũkĩaria ũhoro wa gender based violence, noho twaragia ũhoro wa female genital mutilation, na tukaria ũhoro wa teenage pregnancies, yani tũirĩtu tũnini kuoha nda. Koguo program iria rĩu tũrahoya funding, nĩ tũrageria kuona atĩ nĩ twa accommodate kana nĩ twa include andũ arĩa mena mawathe. No na rĩu tũgĩka tũkiũka ũhoro wa COVID-19, tũkĩgeria kũhũrana naguo, twĩna campaign tũreka thĩinĩ wa Kiambu na counties icio ngwetete ithatũ, pata chanjo uwe chanjo. Ũguo nĩ kuga nĩ campaign ya andũ mathecwo mathecwo mathecwo. Na rĩu ona andũ aya mena mawathe, nĩ tũranyitanĩra na county government, Madam Annie haha, tũkanyitanĩra nao, na nĩgetha tũkahota gũkinyia ũtungata ũyũ kũrĩ andũ acio mena mawathe arĩa matangĩhota gũka kinya health facilities-inĩ kana kiriniki-inĩ, mathibitarĩ-inĩ, tondũ nĩ wona makĩrĩ na ũhũthũ wao. Na rĩu akorwo nĩ ta Maria haha, nĩ ekũhota kũmacokanĩrĩria acio twana tũu harĩa marehwo, kana andũ acio rĩrĩa macokanĩrĩra nake Madam Ann, magakĩ tũgagĩ collaborate, tũkahota kũma support na mũthiĩre na gũkĩmahe hihi ranji, na nĩgetha arĩa mathiĩ kũheana ũtungata ũcio, tũgakorwo tũnyitanĩire. Ndĩrenda tũcoke harĩa he mũndũ ũgwĩtwo ti Madam Ann. Nĩ tũkorwo twacira na he handũ tũtigĩire community health volunteers arĩa me Kiambu yenyewe, Kiambu ita county, nĩ andũ matemĩra 3,000 megũthiĩ ũguo. Acio nĩ Kiambu. Bũrũri wa Kenya wĩna kĩndũ gĩgwĩtwo county 47, na andũ aya ũguo wakorwo ũkiuga nĩ kũ-volunteer, makoragwo makĩ-volunteer. He mũndũ ũkwĩyũria atĩrĩrĩ, nĩ makinya marĩkũ thirikari ĩngĩtacũkia ĩtigĩrĩre atĩ andũ aya rĩ nĩ mona kĩndũ, kuona atĩ watwĩra nĩ tao magũrũ, na tukiuga ũhoro wa magũrũ rĩ, nĩ tũkũmenya atĩ muoroto ũmwe wa President William Ruto nĩ gũtigĩrĩra universal health coverage nĩ yakinya guothe bũrũri-inĩ, na angĩkorwo andũ aya me haha thĩ matikũrũmbũiyo na njĩra ithiranĩte, nĩ kuonania atĩ ũndũ ũcio nĩ ũkũgĩa na ga challenge kidogo. Hihi ta thirikari he ũndũ ĩngĩgeria gwĩka kana kũhĩtũkia bill ĩgĩtigĩrĩre atĩ andũ aya nĩ makĩingĩrio handũ marone kĩndũ, andũ aya nĩ maingĩrio handũ mangĩkorwo makĩgwatĩra kĩndũ, ũndũ ta ũcio nĩguo magĩteithĩrĩrie gũtigĩrĩra atĩ maũndũ maya mothe nĩ makinyĩrana? Ngwĩciria thirikari nĩ yoete makinya ma gũteithĩrĩria ũhoro wa community health volunteers. Wa mbere, hena bill, hena policy ĩtagwo community health policy. Community health policy. Ya 2020 to 2025, na nĩ yarĩtie ũhoro wa ũrĩa community health services cirutaga wĩra. Ũrĩa CHV marikurutagwo, aruti a wĩra arĩa magĩrĩirwo gũkorwo community health services nĩ a, na nĩ yugĩte counties nĩ magĩrĩirwo nĩ kũrora njĩra cia kũhe community health volunteers support nĩ ũndũ wa kũma motivate na nĩ ũndũ wa kũgirĩrĩria andũ kuma no yo nayo ũngĩkĩrutĩra ihinda inene na hatirĩ na umithio no ũkĩnoge. Ũguo hena community health services policy 2020 to 2025. Ngwĩciria hau ũhoro wĩgiĩ implementation hihi nĩguo wĩna ka issue hanini. Na hena community health bill at the national level ndĩrĩ ĩratuĩka act, na ngwĩciria ĩngĩ fast track rĩ, no ĩ open a lot of doors for community health volunteers. At the county level, kwĩna community health services bill, na nĩ njũĩ nĩ tĩmbũrĩtwo at the county assembly. Na ndĩna mwĩhoko harĩa ĩkinyĩte nĩ ĩgũthiĩ at the public participation nĩgetha nao ma understand nĩ atĩa ĩrauga atĩa, na ndĩrehoka very soon nĩ gũtuĩka into an act. Na our governor, able governor, nĩ ekũ approve nĩgetha hagĩe na budget ya gũsupportaga community health services na mũno community health volunteers, nĩgetha mahote kũheagwo a stipend, onakorwo ti mbeca nyingĩ, cia kũmahotithia kuma from one point to the other, tondũ nĩ wega kuga community health volunteers rĩ ti wĩra wa kũroka o mũthenya. Nĩ mũndũ akerutĩra akauga thikũ ciakwa 2 in a week kana 3 nĩ ndĩrutagĩra ngathiĩ ngarora andũ akwa a gĩcagi rĩ maraikara atĩa ũhoro wĩgiĩ health. Ũguo tũngĩgĩa na community health act cihĩtũkio uniformly in the county, in the country, nĩgetha tũtigage kũigua county imwe nĩ irarĩha. For example, like Nairobi, nĩ ndaiguire Honorable Sakaja nĩ araheana, no na rĩu ta Kiambu ndĩambĩrĩirie, ũkaigua rĩngĩ Murang'a kũrĩ maraheo, na rĩngĩ kaga gũkorwo ĩ structured in a way. CHV nĩ marĩ receivaga every month, no tũngĩhĩtũkia kũngĩhĩtũkio act ĩrĩa ĩra support nginya kũgĩa na kĩgĩna kĩu gĩa kũmasupportaga, ndĩreciria nĩ gũkwagĩra makĩria. Atĩrĩrĩ, mũndũ rĩngĩ nĩakinya handũ akĩyũria, onani nĩ ngwenda ũnjĩre tondũ ndikĩũĩ, nĩ ikĩro irĩkũ mũndũ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo nacio nĩguo atuĩke a community health volunteer? Nĩ kĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkinyĩte he mũndũ gũkiuga waya gũkorwo nĩ mũndũ warĩ mwarimũ ũĩkaine, waya gũkorwo nĩ mũndũ guka wanyu arĩ ndagĩtarĩ wa kĩ kana kĩ ũguo, nĩ kĩ, nĩ mĩtaratara ĩrĩkũ mũroraga nĩguo mũndũ atuĩke certified atĩ no atuĩke community health volunteer? Nĩ ũndũ wa nĩ ngwenda gũtheria njuge ti ithuĩ tũmacagũraga. Macagũragwo nĩ andũ a gĩcagi kwao. Koguo Ũguo rĩrĩa tũrenda gũthondeka a community health unit, community health unit ĩmwe rĩ ĩkoragwo na CHV 10 arĩa magĩrĩirwo kũrora population ya andũ 5,000 na andũ 10, CHV 10 maroraga population ya andũ 5,000. Ũguo nĩ kuga house o CHV rĩ agĩrĩirwo gũkorwo na 500 people. Ũguo in short nĩ kuga agĩrĩirwo gũkorwo na nyũmba 100 iria ararora. Ũguo nĩ ta kuga gĩcagi village ĩmwe ya andũ 100 nĩyo yagĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩkavwo nĩ CHV. Ũguo ũngĩrora ta rĩu for example Kiambu ĩna makĩria ya andũ tũrorete mirioni 3. Ũngĩgaya na 5,000 nĩ ũkuona CHV arĩa twĩnao ti aiganu, no ti ithuĩ tũkũmacagũra. Rĩrĩa na it is important also kũmenya macagũrwo nĩ maturĩinagwo for 2 weeks. Hau nĩho tũgũkaga reka nĩ monaga training. CHV rĩ ekaga twĩtanaga baratha na tũteithanagĩrĩria nginya na macibũ ona MCAs, nĩgetha nĩwaigua kĩrĩa gĩtagwo public participation, nĩgetha arĩa marenda gũtuĩka CHV makorwo wa mbere no nginya ũkorwo nĩ ũĩ kwandĩka na gũthoma, tondũ hena riboti iria citũmagwo no nginya ũhote kwandĩka na no nginya ũhote gũcithoma na ũhote ku understand. Ningĩ ona mwaturĩ-inĩ nĩ no ũgũkĩbatara mũndũ ũranyita ũhoro, ũguo no nginya ũkorwo na gĩkĩro ũndũ ũngĩhota kwandĩka na gũthoma Gĩthũngũ na Gĩthweri, na of course ũkorwo na local language ĩrĩa ũngĩhota kwaria. Ũndũ wa kerĩ no nginya ũkorwo wĩ mũndũ ũngĩhokeka itũra-inĩ, tondũ ti mũndũ o ũguo hooligan, no nginya ũkorwo wĩ mũndũ ũngĩsete example kũrĩ andũ arĩa angĩ, andũ maugage ĩhĩ akorwo ti Wambui Wambui ataugĩte tũtingĩtĩkia. Ũguo no nginya ũkorwo wĩ mũndũ wĩna mĩthiĩre mĩega, tondũ hena maũndũ personal na private ũheagwo nĩ andũ, na he kĩndũ gĩtagwo confidentiality. Ũngĩrwo tuge for example Uke wirwo ni uthie gucerera mundu umwire hey, by the way ona hena kiuria ndirenda gukuria mundu anyitwo ni HIV ri ekaga atia we wita CHV wagiriirwo ni kumuhe mawaitha kuringana na training iri ohetwo na waremwo ri uhurire thimu kwi andu metagwo community health assistant maremwo ri mahurire riu sub county community health focal person nigetha acokie kiuria no ndwagiriire guthie ukianagirira na kuu angikorwo mundu uria akuhe uhoro wake ndaugite ri we ndukauge uguo wagiriirwo ni gukorwo wi mundu ungiiga thiri ti werwo undu ugathie kwanirira itura igima. Na undu ungi wa muico no nginya ukorwo wi mundu uitura ti ati uraumire na kuu tuge for example wauma Moro woka Kiambu rucio ni urenda gutuika CHV utakioi andu a kuu uguo no nginya ukorwo wikarite ihinda na ukamenyana na andu a kuu na mukaingirana nao ati ona ungitumwo wirwo hena mutumia wohete nda itura rianyu mucii fulani ni umuwi na ni uyetagwo atia nigetha nginya uhote ku register. Wonderful. Na no korwo watutariria ati ni makoragwo makigia na some basic education ya kumenya uhoro wigi ugima wa mwiri. Koguo ni after macagurwo haria baratha-ini andu mauga turenda ng'ania na ng'ania na ng'ania macokaga makoywo magathi training niguo mahituka training riu niguo tungiuga ni matuika certified health volunteer community health volunteer, sorry. Yes. Yes. Community macagurwo haria king'ang'a-inĩ rĩ reke tugite king'ang'a tondu to nginya korwo chiefs baraza. Yes. Macagurwo king'ang'a-inĩ rĩ thirikari by the way nĩ hũthĩraga mbeca nyingĩ mũno kũmatrain tondu no nginya matrainwo thaa ici twĩna module 14 kana ingĩ ciĩta top ta topics 14 iria magĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩthoma na citĩkaga wiki igĩrĩ. Wiki icio igĩrĩ rĩ magũtwarwo tũhũthĩraga local infrastructure kana local structures iria ikuo tukaheo hall na tukagĩa na partners nĩ tũkoretwo tũkĩpartner nginya na andu ta Amref, PS Kenya, CBM andu aingi aria matusupportaga tukahota kuma train for 2 weeks matrainwo ri riu hindi iyo niguo riu makaheo go ahead ni maheagwo kibandi na thikũ ici nginya thirikari hena application mwatraini no nginya muheane maritwa mao nigetha ma uploadwo in the data ya national ya kuga aya nio CHV aria certified. Uguo it is a process. Yeah. Atiriri mundu gwitwo Njeri Maria foundation yaku hau ukoragwo ni ngwenda ututaririe atiriri ni mwikaga collaborations na thirikari cia county na ni makinya mariku ureciria munginyitana na thirikari cia county mwita foundation no mu make sure kana no muone maumirira ati nginya therapy icio mura offer for free at least ni mwambie kuona umithio na maundu ta macio undu munene ti kuona umithio ta ati uri urekwo therapy akorwo akiumira no na gukiri uguo ri mungi partner na thirikari cia county no akorwo watwira uria munyitanite na ruhonge rwa PS Kenya thirikari cia county twacokereria ri ni ugukorwo ugitwira uhoro ucio na njira ithiranite hatakiri nganja iri ho mwiroreri wa Muthingi TV wira wakwa munene ni gutigirira ati kiuria giothe kiria wina kio ni ndakorwo ngiuria na ni wakorwo ugitaukirwo na njira ithiranite oro ringi njitikiria twambe tuikirie ningi turihe mbiro cigarana cia wonjoria no tukihunduka tuhunduke na ni ikereka ria muthia ria gukorwo tukiurania thengia maundu maya mothe kwiragwo gutiri undu utakoragwo na kihingisha kana challenges challenges o mundu ni ukorwo agitwira iria makoragwo magicemania nacio na mundu ugwitwo Madam Beth ni gutwira maundu maria we akoragwo agicemania namo ningi ri thirikari ya county ya Kiambu kugerera ndagitari Paul Kimani wa Matangi ni koretwo ikiruguria universal health care hari mukenya wothe wikaraga kaunti-inĩ ya Kiambu tugicokereria ni ugutwira uhoro ucio hari ukinyitie no kwa ihinda riri twambe tuikirie no ni turahunduka guku ni kwa Muthingi TV tugikiugaga ni kihumo gia gutherema. Revival Sanctuary School is open for 2023 admission. We offer CBC classes from playgroup, PP1, PP2, grade 1 to 6, and the 844 curriculum from standard 7 to 8. Do not miss out the opportunity. Create the best future for your child today. Revival Sanctuary School, pairs and strive to excel. Ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩguo ũtonga ũrĩa mũnene harĩ mũndũ, na rĩngĩ nĩ ũbataraga ũnyitanĩri na anyiti itemi matiganĩte o hamwe na mũingĩ mahinda kwa mahinda. Community health volunteers nĩ andũ arĩa merutagĩra gũteithia community ciao ũhoro wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ, kũgirĩrĩria na ona kũriba. Ĩgũkorwo ho gũteithia aciari magĩe awareness, magĩe information. Yes. Nĩguo mahote kũheana early intervention. Great. Na support kwĩ mwana wao. Wanjikũ harĩa arĩ ena motungata maingĩ mũno arabatara na thirikari ĩ iki ndĩngĩhota gwĩka ũguo marĩ oiki. Nyitanĩra na niĩ Kariũki wa Ndwati mũthenya wa mwambĩrĩrio tarĩki 6 mweri-inĩ ũyũ tũkĩranĩria ũhoro wĩgiĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ tabarĩra-inĩ yaku wendete ya Kũrung'a Igĩrĩ. Nĩtwacokereria mwĩroreri wa Mũthingi TV nderetia mũthenya wa ũmũthĩ kĩhana ũguo ũrakorwo ũkĩmĩigua. Tabarĩra ĩrĩa ĩkĩrĩrĩra-inĩ ti ĩngĩ ĩndĩ nĩ tabarĩra ya Kũrung'a Igĩrĩ, na hĩndĩ ĩrĩa ndakwĩra nĩ Kũrung'a Igĩrĩ nĩho twĩtanaga tũgacira tũkaranĩria tũgathiĩ na mbere na kũhĩgania. Tũtanathiĩ gwĩkĩria nĩ ngũrĩtie mũndũ gwĩtwo ti Madam Ann kĩũria, kana ti Madam Ann, mũndũ gwĩtwo Maria, nĩ ngũririe kĩũria kĩgiĩ thirikari cia county ũrĩa mũngĩnyitanĩra nacio nĩguo gũtigĩrĩra atĩ we wĩna foundation nĩ akorwo ĩkiumĩra na ũteithio ũrĩa mangĩmũhe gũtigĩrĩra atĩ ona inyuĩ nĩ mwakinyũkia ikinya rĩmwe mbere. Twanjĩrĩrie nawe. Kwamba kuga thirikari ya county nĩ ĩtũteithagia mũno. Yes. Tondũ kwambĩrĩria na CHPs, community health workers. Yes. Kũruta wĩra na macibũ, kũthiĩ thibitarĩ cia kaũntĩ tondũ cio cikoragwo thogora mũnini, na koguo ĩtũteithanagia na ona mwaka ũcio ũrathirire ĩtwarĩ na Disability Awareness Day, na thirikari nĩ yaumĩrire mũno kũtũnyita guoko kũtwĩra twĩ hamwe. No ngenda mũno tũteithanie na investment tondũ disability kana andũ mena wothe rĩ, kũtiheanagwo investment ĩrĩa yagĩrĩirwo. For example, na therapy rĩ, tũkoragwo na therapy ĩmwe nene Kiambu Hospital. Kiambu Hospital. Na nĩ thibitarĩ ithano tu ci offer therapy. Wow. Kiambu ng'ima kana Kiambu West. Koguo gũgakorwo na thĩna mũno tondũ ndagĩtarĩ makaremwo kũruta wĩra wao ũrĩa wagĩrĩirwo. Yes. Na ciana cikĩingĩha mũno. So ngenda mũno gavana witũ Dr. Wamatangi arute more investment kũtua atĩ ciana ici iciamenyeka tene, ciana ici ciatwarwo therapy tene, Ciana icio icaheo wheelchair, icaheo crutches, icaheo indo iria marenda nĩguo gũkorwo andũ ta andũ angĩ. No njĩke nĩ maheo ndawa iria marenda kũnyua, ĩngĩenda mũno arute more investment. Atĩrĩrĩ, nĩ andũ aigana kana kũringana nawe nĩ ũkorwo na statistics cia andũ arĩa ũngĩkorwo ũkĩmenya ona tuge kaunti-inĩ ya Kiambu arĩa mena mũrimũ ũyũ wa cerebral palsy na ũndũ ta ũcio? Unfortunately gũtirĩ na icio namba. Alright, koguo tũtingiuga atĩ nĩ gĩcunjĩ kĩa 20% kana 30% kĩa andũ arĩa mena mũrimũ ũcio wa cerebral. Tũtingĩmenya haha tũrĩ, no ona kĩu nĩ kĩndũ kĩngĩ tũngĩenda thirikari yũkĩre, tũmenye biũ biũ nĩ aigana, na tũmenye mekũ, na tũmenye mahana na mangĩkinyĩrwo atĩa. Atĩrĩrĩ, Madam Beth, twarie ũhoro wa gũtirĩ ũndũ wagaga ihĩngĩca kana challenges. Challenges iria mũtũnganaga nacio mwĩ ta rũhonge rwa PS Kenya nĩ irĩkũ, na nĩ ha mwagĩrĩirwo kana muonaga atĩ haha tiga nĩ hanini, tiga nĩ ũteithio wa kĩmbeca tũtarĩ no tũkorwo tũgĩkĩrũka maũndũ ta maya. He ũndũ watũhutĩria watwĩra atĩ kaunti ithatũ kũringana na rũhonge thaa ici nĩcio iramũkĩra ũteithio ũyũ wa COVID-19. Kaunti ithatũ na twĩ kaunti 47 nĩ kuonania atĩ harĩ ona irima inene rĩa gũtigĩrĩra atĩ ũhoro ũyũ nĩ wanyagio na nĩ watigĩrĩra atĩ o mũkenya nĩ aũkinyĩra. Koguo kũringana nawe mathĩna marĩa ũngiuga nĩmo manene mũgeragĩra nĩ marĩkũ? Reke njuge mathĩna marĩa twĩnamo manene nĩ ũhoro wa kwaga mbeca. Tondũ ũtarĩ na mbeca no ũkorwo wĩna kĩoneki kĩnene mũno, no kĩoneki kĩu ũtarĩ na mbeca ndũngĩhota gũgĩkinyanĩria. No twende gũkinyĩra mũkenya kana wanjikũ wothe ũcio wĩ hau thĩ mũno, na ũcio mũhinyĩrĩrĩku, kũmũkinyĩra na information ĩrĩa yagĩrĩire, na indo iria ciagĩrĩire, na indo nginyanĩru. No tũtarĩ na mbeca tũtingĩhota gwĩka ũguo. Nĩ ndakwĩra tarĩu COVID tũrahota kũrũmbũiya o counties ithatũ, na counties icio ithatũ ona tũtirahota gũcihinyia, nĩ tondũ tarĩu Madam Anne nĩ ũiguire akiuga community health volunteers macagũrwo mambaga gũthomithio. PS Kenya nĩ tũrathomithia acio CHVs, na mbeca iria twĩ nacio tũkũhota gũthomithia o CHVs 500 he kaunti ya Kiambu, Nairobi 500 na Mombasa 500. No na tũtikũhota kũmathomithia thĩinĩ wa kĩrathi, tũkũhũthĩra digital platform kana technology, tũhũthĩre hena training tũramahe na ĩretwo interactive voice recording. Rĩu o CHV agatrainwo ta ndagĩka 5 maita merĩ kiumia. Korwo twĩna mbeca nyingĩ rĩ, tũngĩa train acio othe me kaunti ya Kiambu, ona tũthiĩ counties iria ciothe ciĩ Kenya 47 tũci train. No nĩ wona nĩ ũndũ wa ũhinyaru wa mbeca tũtihota gwĩka ũguo. O tũgĩthomithagia acio CHVs nĩ tũrathomithia arigitani, na acio nao tũtirahota kũmatwara kĩrathi-inĩ, na tũkũhota kũmathomithia through the digital platform. Rĩu kwĩna social media, kwĩna WhatsApp, koguo tũgekĩra training materials icio thĩinĩ wa WhatsApp, na ndagĩtarĩ, nurse, andũ acio na hi community health volunteers arĩa mena ũhoti wa gũthoma, twamahe link kana namba ĩrĩa mekũhũthĩra, mũndũ nĩ ekũhota gũthoma na athome e hakuhĩ nake na at their own convenience. Tũramĩta self-paced learning, digital learning. Koguo korwo twĩna mbeca nyingĩ rĩ, no tũhote ona gwĩkĩra content nyingĩ. Icio rĩu tũrekĩra content icio nĩ cia COVID-19, na COVID-19 ta ĩyo ya health workers ona ĩyo ya CHV, tũrarora ũhoro wa vaccination. Tondũ nĩ waigua Madam Anne akiuga thĩinĩ wa Kiambu County Tũrĩ andũ arĩa fully immunized nĩ 30%. 30%. Ndĩraroraga the other day, the whole country, nationally tũkinyĩtie 37%, na nĩgetha tũhote kũhũrana na kwĩgitĩra mũrimũ wa COVID rĩ, tũrabatara andũ, population ya Kenya, 85% makorwo othe nĩ mathecetwo, nĩ fully vaccinated. Na nĩ wona gũkinyĩra andũ acio othe na motungata ma kũmakinyĩria njanjo kaunti-inĩ ciothe, marabatara andũ aya county government makanyitwo guoko, akorwo nĩ ũguo tũkugaga, magathiĩ magatwarĩra andũ ũtungata harĩa marĩ, arĩa matarahota gũthiĩ thĩinĩ wa health facility. Koguo nĩ mbeca itũnyihĩire, na korwo no tuone mbeca no twĩke maũndũ maingĩ mũno. Akorwo nĩ ũhoro wa kũbanga ũciari, still tũtirahota gũkinyĩra counties ciothe. Ũhoro wa kũhũrana na gender based violence, tũtirahota gũkinya counties ciothe, ona kũrĩa hihi twaheo tũbeca, tũbeca tũnini na hihi twa ihinda ikuhĩ, koguo tũkaremwo nĩ kũmakinyĩra. Tũgĩũka kũrutithania wĩra na county government, ti county government othe maricivaga ũhoro na makambĩrĩria gũteng'era naguo nĩgetha ũkinye na ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Koguo rĩmwe nĩ tũkoragwo na challenges imwe, tũmathĩna haha na harĩa hangĩ. Tũgeria kũiguithia county ĩno ũũ nĩguo tuoka naguo na nĩguo tũrenda kũmũteithĩrĩria. Ta rĩu gũka nĩ ũhoro wa gender based violence, wathiĩ kaunti ya Kajiado, ya kaunti ya Narok, ũrĩa kaunti ya Narok yanyita ũhoro ũcio, ũkona kaunti ya Kajiado tiguo yaũnyita. Harĩ marageria kũhũrana na ũhoro ũcio, rĩu mũgĩgakinya nĩ mũkũiguithania, ũkona ona mahinda nĩ mathira, na mahinda o ũrĩa marathira noguo mũndũ ũcio tũkwagĩrĩirwo nĩ gũkinyĩra atanakinyĩra ũtungata ũcio ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Tũgĩthiĩ harĩa he mũndũ gwĩtwo ti Madam Ann, twarĩrĩrie rĩu ũhoro wĩgiĩ mathĩna. No tũtanathiĩ mathĩna, he kĩũria ngũkũrĩtie kĩgiĩ universal health coverage nĩ ĩrĩa ĩkĩrugũrĩtio nĩ gavana wa kaunti ya Kiambu Paul Kimani wa Matangi. Gũkinyĩria rĩu rĩ, ĩkinyĩte ha, na makinya nĩ marĩkũ magũthiĩ na mbere na gũtacũkio itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra atĩ maũndũ maya mothe nĩ makinyĩrana? Na nĩ ũgũcoka ũtwĩre atĩrĩrĩ, community health volunteers, are they involved gũtigĩrĩra atĩ ũhoro ũyũ wa universal health coverage nĩ wakinyanĩra kaunti-inĩ ĩyo ya Kiambu? Okay, thank you. Ũhoro ũyũ wa universal health coverage, o ta ũrĩa wonete, wambĩrĩirie December, no ũrathiĩ na mbere. In fact, kũrarĩ na one week break from nginya 30th, na tũrambĩrĩria rũciũ rĩu gũthiũrũrũka. Na aim ya gavana nĩ andũ othe mambe athiũrũrũke the whole county, ambe aregister andũ, rĩu macoke rĩu mekĩrwo in the mahote rĩu kũrĩhĩrwo. No thaa ici, what is happening rĩu nĩ registration nĩ ĩra take place, nĩgetha rĩu ikinya rĩu rĩngĩ rĩa marĩhi na ũhoro wa kandi rĩu ũgĩprocesswo. Ũndũ wa kerĩ wanjũrio kana community health volunteers nĩ marĩ involved. Ũngĩgweta ũndũ gĩcagi-inĩ, ona tiga rĩu ona wa health, thaa ici harĩa tũkinyĩte, CHV atoĩ ndũngĩsupportwo nĩ mũndũ. Ona ũngĩkorwo ũraria ũhoro wa bataraitha, ona ũngĩkorwo ũraria ũhoro wa ngũkũ, anything, CHV ataiguĩte ndũiguĩkĩte. Tondũ I think nĩ tũkinyĩte handũ harĩa community ĩrĩa uga there is nothing for us without us. Mũtingĩaria ũhoro wa community na ũrĩa mũkũ improve health yao, nao matiũĩ mũramarĩrĩria ũhoro wao atĩa. Ũguo community health volunteers nĩo me at the front line ya nginya kũmobilize andũ, kũmera wega wa kũgĩa na NHIF card, tondũ ona ithuĩ tũrĩ especially andũ a mwena ũyũ wa Mount Kenya, rĩmwe nĩ tugaga, "Ah, hatirĩ bata wa kũgĩa na insurance, itakĩrĩ mũrwaru thaa ici." No hĩndĩ ĩrĩa mũndũ arwara, ningĩ tũkambia gwĩka harambĩ. Narĩ Rĩu korwo. tũrenda tweherere kamũtugo kau ga kugaga atĩ tũrĩteng'eraga nĩwĩ kwerirwo mũgĩkũyũ ateng'eraga gwatuka. Rĩu tũrenda mũgĩkũyũ ateng'ere gwakĩa, nĩgetha tũkorwo ithuothe twĩ covered, na nĩgetha nginya ona ithuĩ tugaga ũhoro-inĩ wĩgiĩ community health, tugaga ũgima waku wa mwĩrĩ nĩ jukumu rĩa yaku, nĩwe wagĩrĩirwo nĩ kũmenya ndĩbangĩte atĩa. O ta ũrĩa ũkĩraga rũcinĩ, tũkĩraga ithuothe rũcinĩ gũthiĩ gwetha gĩa kũrĩa, tondũ nĩ tũrĩmenya nĩ tũrĩka atĩa, no tũrĩrĩa. Ũguo tũrenda ithuothe tũkorwo twĩ covered, nĩgetha tũkiuga ũhoro wa kũ improve health ya andũ a Kiambu ũtuĩke actualized. No community health volunteers nĩ mara play the big role ya kũgeria gũ convince andũ a Kiambu atĩ nĩ wega. na gavana arauga no gibandĩ tu. Ona ũngĩrora nginya branding ciothe, Yes, no unahitaji kitambulisho peke yake, alafu umire ũthiĩ ũkoe. Powerful. Yes. Atiriri, nĩ kũrĩkia tũrarĩkia na tũkwanjia haha ũndũ ũrĩa ũngĩra mũkenya na makĩria mũndũ ũrĩa ũraigua rũthiomi rũrũ na ũrĩa ũrakwĩrorera, ũhoro ũrĩa ũngĩmwĩra wĩ ta closing remarks, message ĩrĩa ũngĩkorwo wĩ nayo kũrĩ mwĩroreri ihinda rĩrĩ nĩ ĩrĩkũ? Mwĩroreri ingĩkwĩra atĩ kũruta wĩra, kũrutithania na county government, wĩra wa gũtungata mũingĩ, ũgima wa mwĩrĩ, ikundi cia NGOs, CBOs na grassroots organizations itingĩhota kũruta wĩra ciĩ ciki, tondũ PS Kenya twĩna CBOs na NGOs, other small NGOs tũraciĩta grassroots and non-governmental organizations, tũhotete kũnyitithania nĩgetha tũmonie makinya marĩa mekũhota gũkinyũkia, tondũ ithuĩ nĩ tũkinyũkĩtie twĩ ikinya rĩmwe mbere yao kana makinya maingĩ, na nĩgetha nao mahote gũkinyũkia, na nĩguo ithuothe tũhote kũnyitanĩra na tũhote gũteithania na thirikari, nĩgetha mũndũ wothe akorwo akĩhota gũkinyĩrwo nĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ na ũgima wa mwĩrĩ mũkinyanĩru, na akorwo nĩ ũhoro wa motaro, motaro makinyanĩire, akorwo nĩ indo, products cira ciĩna gĩkĩro kĩa gĩkinyanĩire na thogora mũbacĩrĩre. Na twĩ ta PS Kenya, wĩra ũcio thirikari nĩ tũĩ mũno, ta rĩu nĩ tũra support mũno ũhoro ũcio wa pata chanjo, uwe chanjo, nĩgetha andũ mathecwo njanjo, na nĩgetha bũrũri witũ tũhũrane na mũrimũ wa mũkingo, I mean wa COVID kabisa. Ona COVID, ona HIV tũtikariganĩrwo atĩ ũguo rĩu yambatĩte, korwo rĩu ningĩ tuona mbeca twahũrana mũno na mũrimũ wa HIV, nĩgetha tũcokie acio marwarĩte, tũ make sure nĩ magĩa na ndawa, na tũrigĩrĩrie aingĩ mũno gũtamba. Na ũngĩtwetha PS Kenya, no ũtuone at PS Kenya thĩinĩ wa website, wathiĩ gwa social media at PS Kenya, nĩ ũgũtuona na nĩ ũgũtuona mawĩra marĩa tũrutaga na ũrĩa tũrathiĩ na mbere na kũruta. Aha. Mũndũ ũgwĩtwo ti Njeri Maria, your closing remarks, na no ũgĩtwĩre mũndũ angĩenda gũkinyĩra foundation yaku nĩ atĩa angĩka na nĩ njĩra ĩrĩkũ angĩgerera tũkĩhinga session ya mũthenya wa ũmũthĩ? Thengia. Ndaririkana COVID ĩkĩambia, twamĩhananirie na wothe. Nĩkĩ? Ũngĩũria nĩkĩ? Tondũ twarorire guoya ũrĩa andũ marĩ, marĩ naguo, yes, twakĩrora kwĩhitha ũrĩa andũ mehithire, tũkĩrora stigma, yes, atĩ stigmatization, andũ mangĩaiguire mena COVID makũrĩraga, Nĩguo. hatirĩ mũndũ kwendaga hakuhĩ. Tũkĩrora ningĩ kwaga kũmenya, tondũ tũtiarĩ ũmũthĩ na rũciũ tũgwĩka atĩa, tũkũthiĩ kũ. Ĩyo nĩ a good example ya gũkorwo na wothe, kana gũkorwo na mwana wĩna wothe, tondũ kĩa mbere mwĩna guoya, kĩa mbere mũtirĩ mũkwĩka atĩa. No ngiuga na ngĩra andũ kũu nja matikehithe, Nĩguo. meyumĩrie, kwĩna ũteithio gũkũ nja. Kwĩna community health volunteers moĩ kũrĩa makũgũtũma Great. na kĩrĩa mũngĩka. Na ngũrĩkĩrĩria na kuga ũguo Madam Beth auga ka chanjo uwe chanjo kwa disability, nĩ bata mũno gũkorwo na COVID vaccination na gũka chanjo kwĩ andũ othe. Ũhoro wa disability nĩ kũmenya, kũgĩa na ũgĩ wa mwĩrĩ, kũgĩa ũgĩ wa health, kũgĩa ũgĩ wa andũ othe community. Koguo ngiuga nĩ wega kũmenya maũndũ na kũmenya ti kũrigwo. Very true. Ndũnatwĩra harĩa mũndũ angĩenda gũkinyĩra? Obici citũ cikoragwo Kikuyu Town. No mũtuone www.njerimaria-foundation.co.ke. Wonderful. Ningĩ twĩ Facebook na Twitter, mũngĩtũcaria Facebook ĩmũgũtuona. Asante. Tũgĩtiriha ciugo cia mũico. Ngwenda kwarĩria mũikari wothe wa Kiambu. Yes. Ndĩmwĩre ũrĩa ũteyandĩkithĩtie ũtungata-inĩ wa Universal Health Care eyandĩkithie nĩgetha ithuothe tũhote kũgĩa na NHIF cover na thiĩ na mbere na kũma encourage. Yes. Covid thaa ici no tũiguĩte ĩthiĩte thĩ no tũtiũĩ rũciũ ũrĩa gũgakĩa. Nĩguo. Ũguo nĩ ngwenda kũma encourage mathiĩ na mbere na kuoya gũthiĩ na mbere na kuoya vaccination. Yes. Na mathiĩ na gũtake ũhoro wa preventive measures na ũritũ. Yes. Na nginya myth kana ndiũĩ mĩhuhu mĩhuhu ĩrĩa andũ makoragwo nayo ĩgiĩ COVID vaccination. Yes. Nĩ ngũmahoya mateanĩrie nĩgetha ithuothe tũkorwo twĩ chonjo. Yes. O ta ũrĩa PSK ĩrauga pata chanjo ukue chonjo. Yes. Na finally nĩ ngwenda kũmera ona tũkiugaga thirikari ũrĩa ĩgũtwĩkĩra ona ithuĩ twĩ ta aikari a Kiambu no Yes. nĩ twagĩrĩirwo nĩ kwĩyũria atĩrĩrĩ tũngĩĩkĩra atĩa. Ũguo as much as nĩ tũrenda gũteithio nĩ thirikari ikinya rĩrĩa tuonio tuoe na ithuĩ Yes. tũgetĩkĩra kũrĩoya. Yes. Tondũ no nginya twĩre let us not always be asking thirikari ĩgũtwĩkĩra atĩa no niĩ ingĩĩkĩra atĩa ndĩ ta mũikari wa Kiambu. Asante. Thank you so much. Thank you mũno mũndũ gwĩtwo ti Madam Beth, mũndũ gwĩtwo ti Jerry Maria nawe Madam Ann nĩ ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ. Hatakĩrĩ nganja ndĩna wĩtĩkio atĩ mwĩroreri wa Mũthingi TV nĩ akorwo agĩthoma kaũndũ kana merĩ na hĩndĩ ciothe tũngĩgĩtana haha tũkorwo tũkĩaranĩria ũhoro ũyũ nĩ ndĩrehoka nĩ mũgũkorwo nĩ mũgũthiĩ na mbere na gũka nĩguo tũthiĩ na mbere na gũkĩũhĩgia mwĩroreri na mũthikĩrĩria wa Mũthingi TV. Rĩu harĩ we mwĩroreri wakwa nĩ atĩ tũgĩkiugaga mũndũ kana tũkiugaga mwana wĩ kĩo ndagaga mũthambia na nĩ Gĩkũyũ akiuga na hatakĩrĩ nganja irĩho nĩ mũhoko wakwa nĩ wakorwo ũgĩthoma kaũndũ kana merĩ igũrũ rĩgiĩ ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ. Hĩndĩ ĩrĩa ndagwĩta ũka tũcire nĩkĩo ngwĩraga ũke tũcire nĩguo tũrung'e igĩrĩ ũkorwo nawe ũgĩthiĩ na mbere na kũhĩga. Hau nĩho ngũkorwo ngĩkĩrĩra gaturumo mũtambũrũko witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ na ũkiuga atĩ ndereti ĩno ĩgũkinyanĩra kana nĩ yarĩkia gũkorwo ĩkĩinĩka. Ũkengũririkania atĩ no ũtuone kũrĩa mwena wa social media page-inĩ citũ ciothe nĩ at Mũthingi TV, kũrĩa mwena wa Facebook, mwena wa Twitter nĩ Mũthingi TV na kũrĩa mwena wa YouTube no Mũthingi TV. Hau niho tũgũkorwo tũgĩkĩra gaturumo mũtambũrũko witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ na kũu nĩ gũkiuga atĩ nginyanagia mũthenya ũrĩa Ngai agagĩtũma tuonane rĩngĩ. Ngatho cia mwanya oro rĩngĩ ageni akwa nĩ gwĩtĩkĩra gũka mũthenya wa ũmũthĩ. Mĩciĩ nĩ mĩingĩ ĩkoragwo yakĩtwo no hĩndĩ ĩrĩa twarorire ũyũ witũ tũkĩona tũwĩte kĩhumo gĩa gũtherema na hĩndĩ ĩrĩa twagwĩta kĩhumo gĩa gũtherema mũciĩ ti ũngĩ ũyũ nĩ wa Mũthingi TV. Niĩ ndakorwo ngĩtabania ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ tũngĩgĩcemania nawe na ũnjĩte Kariũki wa Nduati nĩ ngũkorwo ngĩtĩka. Ngai njega.